thathaura magatheti. Right, ni muthenya wa omothe ni mwambĩrĩrio kana Jumatatu ya tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 Jumatatu kana Monday. Na gatheti ithatu na gatheti ya Standard, gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya PD. Tobetole kiongo kinene thĩinĩ wa gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya The Standard yaneti horo wegi oli ni tutahonete kana bũrũri wa Kenya utahonete kumana no horo wegi gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang arĩ moko-inĩ ma borithi he mũirĩtu ũretwo Julia Wangui. Uyo nake kuratuĩka atĩ nĩ arakorirwo akĩorogoka na arakorirwo agĩkua na arakuire arĩ moko-inĩ ma borithi. Julia Wangui nĩ mũirĩtu wa mĩaka 24 na rũgano rwake rwandĩkĩtwo rwa kĩeha mũno ũrĩa arakorirwo agĩikanio gatagatĩ kana mĩario arakorirwo agĩikanio gatagatĩ ka rũhonge rwa borithi cia ũgitĩri kana borithi cia wathani na borithi cia kũrĩa njera. Kũragĩtuĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Julia Wangui anyitirwo mũthenya wa Sabasaba agĩcoka agĩtwarwo thero, wona hingĩrwo agĩtwarwo igoti-inĩ, thutha ũcio agĩkorwo agĩikio thĩinĩ wa kana agĩtwarwo thĩinĩ na kĩohwo thutha wakorwo agĩte mbeca cia kũrĩha bail. Thutha ũcio nĩguo akorirwo agĩkua thikũ cigano na thutha ũcio. Nĩ ngathĩti ya Standard nĩ tũkũmũrĩka rũgano rũrũ. Ngathĩti ya The Daily Nation, mũnini wa Inspector General wa borithi etagwo DIG Eliud Lagat nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩcoka wĩra mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ thutha gũkorwo eheretie thĩinĩ wa wĩra wake kana akamba kwĩyeheria wĩra-inĩ wake kahinda ga thikũ 18 gwĩtuĩka atĩ Lagat rĩu nĩ akorwo agĩcoka thĩinĩ wa wĩra wake mũthenya wa ũmũthĩ na akoretwo akĩyeheria wĩra-inĩ wake nĩgetha akorwo akĩhe kamweke ũthuthuria wĩkwo. Hena rũgano rũngĩ rwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation ũhoro wĩgiĩ ũici wa mbia wa mũigana wa ciringi birioni 1.5 kuma bengi ya Equity Bank wa mwaka mũhĩtũku. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩgatambũrũkia wega ũrĩa ndeto ĩno yakorirwo ĩgĩtwarithio na mbere, kũrĩa gĩtuĩka atĩ ũhoro ũyũ nakuruhania andũ erĩ, mũhũri wa biacara ũretwo Ruth Muthoni wa Kamau na mwendia wa ng'ũndũ o ũndũ ũmwe na ũikaro wetagwo Joyfrey Kerago kana Gideon Kamau wa Geci. Rũgano rũkandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation katathi ka mbere na tũratathi twĩna gũkũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gatheti ya PD karatathi ka mbere yandĩkĩte na gĩthongwe kandĩka why Gen Z detest this old man Raila Odinga. Nĩ ngathĩti ya PD ĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ kĩrĩa gĩtũmĩte Raila Odinga akorwo agĩthorwo na njĩra nene mũno nĩ Gen Z na gĩtũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mbeũ njĩthĩ nĩyo Gen Z gũkorwo makĩmena na gũthũra mũno mũndũ gwĩtwo Raila Odinga. Nĩ makoretwo magĩbanga na gũtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari mategwĩkuruhania na kĩama ona kĩrĩkũ kana mwaho o wothe wa kĩũteti, no hĩndĩ ciothe wona mabanga mathiĩ barabara marũrũngana nake Raila Odinga akorwo geterire harĩa mũthia agakorwo agĩetha gacĩra akahijack mĩrũrũngano ĩno yothe na kwĩyethera gacĩra gũikara thĩ na kũrĩanĩra na thirikari metha ĩmwe. Na mona ũguo Gen Z magacoka makamũkĩrĩra na njĩra nene mũno mena mwambũrũrũko mũnene mũno thĩinĩ wa njĩra cia ũkinyanĩria kana mĩtambo ya ũkinyanĩria, na hatirĩ kĩndũ ona kĩ maretigĩra, marakorwo makĩmũnengeria ciugo iria nditũ makorwo makĩmũkĩra na ciugo iria nditũ matagwĩtigĩra o hanini. Reke twanjie na ngathĩti ya Standard. Ngathĩti ya Standard karatathi ka mbere yarĩtie ũhoro wĩgiĩ atĩ ona mbere ya bũrũri ũhonete kana ũriganĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang. Nĩ maobithaa a borithi arĩa makorirwo makĩmũraga rĩu mũirĩtu oĩkaine ta Julia Wangui wa Kariũki wa mĩaka 24 nĩ akuĩte arĩ moko-inĩ ma borithi. Julia aikirio ngono kũrĩ mũthenya wa Sabasaba mweri ũcio ũrahĩtũkire kana mweri ũyũ tũrĩ nĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire na akĩhingĩrwo thĩinĩ wa borithi ya Nanyuki Police Station na mũthenya ũrĩa warũmĩrĩire nĩguo mũthenya wa Jumaine kana kerĩ kũrĩ tarĩki 8 agĩtwarwo kũrĩ igoti-inĩ ena thitango cia ũthũkangia wa indo. Thutha ũcio cira wake wona warĩkĩrĩra agĩkorwo akĩrekererio na bail ya ciringi 50,000 no kũratuĩka atĩ mũirĩtu ũyũ ndakorirwo akĩona mbeca ici na koguo agĩthiĩ akĩhingĩrwo njera kũrĩa Nanyuki Women's Prison. Na kũringana na borithi cia njera cia Kenya Prisons Service kũratuĩka atĩ Njoki akinyire Nanyuki Women's Prison kũrĩ tarĩki 8 mweri ũyũ tũrĩ thaa 11 na ndagĩka 20 cia hwainĩ na akĩheo gĩa kũrĩa. Thutha ũcio akĩheo harĩa agũkorwo agĩikara barakĩmĩta na gĩthũngũ accommodation na maikirio handũ njera mena atumia angĩ 4. Mathaa merĩ thutha ũcio kĩndũ thaa 1 cia ũtukũ nĩguo Julia Wangui ambirie kuga atĩ nĩararĩo nĩ nda, nĩaraturwo nĩ mũtwe na kũigua thiũrũra, na thutha ũcio maobithaa a borithi makĩmũrora makĩona atĩ nĩ wega makorwo makĩmũtwara thibitarĩ na Wangui agĩteng'erio thibitarĩ no nĩonekanaga nĩ arĩ na nguraro thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na agĩtwarwo nginya thibitarĩ-inĩ wa
Cottage Hospital abire gutwara thibitari wa Nanyuki Teaching and Referral Hospital kuria akorirwo akirigitwo kana akiheo first aid na agikorwo agitwarwo nginya thibitari wa Cottage Hospital thutha ucio muthenya uria warumirire nigetha agekwo kindu gitagwo CT scan muthenya ucio wa tariki 8 niguo abire gutwarwo kuria Nanyuki Teaching and Referral na akiadmitwo no kuri thaa 3:30 cio tuko niguo ehirwo ni mwiri na gwetwika atwarwo thiini wa thibitari wa Cottage Hospital nigetha akarigitwo na anakorwo agithuthurio o wegega neko kindu gitagwo CT scan kulenye muthenya wa Jumatano tariki 9 tuko thaa 3 cio tuko nake Wangui agitwarwo ICU oko Cottage Hospital thutha akorwo ehirwo ni mwiri na rucini rwa aramithia tariki 10 mweri wa mugwanja agitwarwo theater na gwikwo surgery no na thengia maundu maya mothe na ukorwo agitangikirwo na njira nene oguo Wangui niguo acokire kuhuruka kuri muthenya wa Jumamothi ewe rahitukire ya tariki 12 na thiururukirio ni family yake hirire akorirwo akihuruka na kuringana na ripoti ya Kenya Prisons Service ona mekete uria wothe mageririe mundu gwitwo muiritu ene akorirwo akihuruka no makauga ati ona mageririe ogia biu gutangikira Wangui na kuhonokia muoyo wake no makauga ati nguraro iria Wangui ari nacio mbere ya okite kuria njera nicio ciacungiririe gukorwo akiuragwo kana nicio ciacungiririe gukorwo agite muoyo wake iria amukirite kuri tariki 7 mweri wa mugwanja niyo 77 iyo ni ripoti ikiandikitwo kana yerekereirio kuma ruhonge-ini rwa borithi cia njera ni mwaria wa Kenya Prisons Service etagwo Dr. Christinas Makoha na ripoti iyo nishoketie maitho mothe kuri ruhonge rwa borithi na rukiuria kinene ni ati ruhonge rwa borithi ni ati amekite na muiritu uyu gugwitwo Wangui hindi ria makoretwo kana hindi ria ari thiini wa moko mao kuria borithi ni ya Nanyuki mbere ya gutwarwo igoti-ini munene wa borithi marauga ati Wangui ari nogima mwega wa mwiri agitwarwo thiini wa igoti na kineno kuri borithi cia njera ari omugima na gwetwika ati njikanirio ino ya mĩario gatagati ga borithi cia wathani na borithi cia njera nitumite family ya Wangui undu na ikundi cia kuruira ihoto cia o mundu kugia na matoko ya undu mwe na mang'uri makiria kurumirira kihoto kia Wangui na family yake shoya wa Wangui etagwo Njoki arauga ati Wangui ona ndahota nginya gwitwara nginya kuhuhia kwario thina ona nginya uhoro wigie kwaria ndahotaga ona hanini hindi ria atwaragwo thibitari na kuringana na aria maiketio ngono hamwe na mundu gwitwo Wangui marauga ati Wangui ni atungetio bara ndito muno na nene muno na akorirwo akihorwo ari thero thiini wa session ya borithi ya Nanyuki Police Station gitumurike rugano rugirwe ha thiini wa gatheti no karatathi ga kabere na karatathi ga gatandatu rugano rwandikitwo rwegi uria borithi mahithagirira na makoro magikundika njuragano cia andu matari na mahetia ngucanio na mbĩtĩka gatagati ga borithi na rurungani iri ikoretwo igithie na mbere cia kumenereria thirikari na muno mwaka muhituku wa 2024 na mwaka uyu wa 2025 ni ikoretwo ikionania mbica itari njega ya maofitha amwe a borithi makiuraga arurungani na njira ya kumahura rithathi amwe makoretwo o nginya makioneka thiini wa video irira korwo ikihunja thiini wa mitandao kana thiini wa nenda cia ukinyaniria kuria marakioneka makihura andu rithathi na wetwika ati thutha ucio ri macira mao magakorwo kihotomio na magakorwo makihumbirwo mbica ta ici cia borithi makiratha arurungani cionekana miene tiganite ta kuri mwena wa Limuru kuri mwena wa Juja Kiambu na Kinona Nairobi na he muborithi ona wiriga kuigwika kiuga ati ena ruthana kuhura mundu rithathi na kumutwara mochari na githweri augire ati nita kubiga risasi ni kuweke fridge na kimya kieto kurira muthigari umwe akorirwo akioneka kana akorirwo akionekana akiigwika akia atakihuraga githweri akiuga ati ena ruthana kuhura mundu rithathi na kumuraga na mutume nginya kuria mochari na video iyo akorirwo igita bana njira nene muno thiini wa nenda cio kinyaniria reke turore rugano rwa mundu gwitwo Fred wa Mai wa Nyonyi ayo ni security guard na koretwo akiroka thiini wa wira wake o ta mutugo thiini wa nyumba ya Stima Plaza goko Nairobi na kwari tariki 25 mweri wa June mwaka muhituku na mwaka umwe muhituku na Wanyonyi ndari mururungani aca we aumete gwake mucii agioka goko Nairobi no kite gwethera family yake gia kuria na mathaa manini thutha cio kana mathaa maigana na thutha cio thutha wa ikinye wira-ini wake Wanyonyi ari muku ndari muoyo Wanyonyi ahorirwo rithathi wira-ini wake na kuringana ripoti ya ruhonge rwa borithi akuratwika ati arathirwo ari mirurungano-ini na agikua thibitari-ini wa Mama Lucy Kibaki Hospital na rithathi iria ya morathire kana ya moragire kuratwika ati aingiriire enda na igikorwo ikifefenja kana ikiunanga munyiginyigi wake no kuratwika ati ndiakorirwo ikiuma mwiri-ini wake yatigirwo o mwiri wake thiini undu wa kumakania ni ati thutha wa postmortem kana guthuthurio kwa mwiri wa mundu gwitwo Wanyonyi rithathi iyo ndeigana kuoneka ona thengia gukorwo ati ndiaumite thiini wa mwiri wake wona arathwo gitumine kiriku gitumurike thutha wa kahinda gatari kuraya Tabo, neturashokereria.
Na ukoririkani horo gie mabati madakoda kwira ati riri uragita mucii waku ubatara mabati mega muno mabati ti mangĩ nĩ ma Homelink mabati arĩa makoragwo matagũterangi ona hanini matithondekaga ona hanini na mangĩcinwo nĩ riũa kahinda kaigana atĩa nĩ mabati mĩthemba mĩingĩ mũno magũthondekagĩra corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet macio mothe menamo na geji igetiganite mena 30 mena geji ya 28 na 26 na makoya warranty ya miaka 15 na makorehere mabati o nginya haria uri thi wa mathaa 48 ngendo horo makiri nĩ gũkũhe namba no mbere nyambe ngũmenyithie mena kĩgomano kĩnene mũno gĩa ataaramu a kũgita nyũmba yakorwo thĩinĩ wa kĩganda kĩao kĩrĩa kĩerũ barabara-inĩ ya Viken 30 Jumaa ya tarĩki 18 nĩ Jumaa ĩno tũrorete kana Friday ĩno kana gatano gaka na ungenda kumenya horo makiria kana guiga order yaku kana kumetia mabati no mahorere kwetu kana 0794800000 0794800000. Wĩ mwega muthikiriria njitagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu koguo ni wega ugie na ubaciriri munene ukigura buroti nikio woka ofici-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda hari undu umwe gugutara we muigithia ndugeterere gukagura mugunda gura mugunda weterere na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000 matu ni 285,000 tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708000999 o ringi 0708000999. Top Care Lads. Murimi wa kahua ni ugietwo ni murimu wa coffee berry disease riu ndukamake tondu Kenagro athondeki a agrochemicals ni makureheire ndawa iretwo Bugatti honagia na ikagitira kahua gaku kumenya maigi ni o muthenya tukihomoka mitambo-ini ya kameme kayukamu igi tugithathaura magatheti. Alright, okay, thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ tũkororaga rũgano rwĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Wanyonyi ũrĩa wakoretwo arĩ mũndũ wa security wahorirwo rithathi na kinya thibitarĩ agĩkwĩra kũrĩ mwena wa Mama Rose Kibaki no kũratuĩka atĩ rithathi nĩ akorirwo ĩkĩmũratha na kiunanga mũnyiginyigi wake no ndiaumire mwĩrĩ wake na kũratuĩka atĩ wona ekwo postmortem rithathi rĩigana kuoneka kũringana na Samuel Chelongo ũrĩa nĩ wakiri ũrĩa rũgamĩrĩire famĩlĩ ya mũndũ gwĩtwo Wanyonyi warauga atĩ kumana na riboti ĩrĩa akorirwo ĩkĩrekererio thutha wa gwĩkwo postmortem mwĩrĩ-inĩ wa Wanyonyi kũratuĩka atĩ he mũndũ gatagatĩ ga gũkua kwa mũndũ gwĩtwo Wanyonyi na gwĩkwo postmortem he mũndũ wekinyirie either mocarĩ kana kũrĩa thibitarĩ na akĩruta rithathi mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Wanyonyi. Rũgano rũngĩ rwa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang ũrĩa wakuire moko-ini ma borithi na riboti ya borithi yageretie kũhithĩrĩra ndeto ĩno ya gĩkuũ gĩake na makĩgeria kuuga atĩ Albert nĩwe wakorirwo akĩyũraga na njĩra ya kwĩhorithia mũtwe wake rũthingo-inĩ. Rũgano rũkorirwo rũgĩcenjia na mathaa maiganona thutha wa ũthuthuria wa IPOA na postmortem gwĩkwo na hĩndĩ ĩyo no kũririkana mũndũ gwĩtwo IG wa borithi mũndũ gwĩtwo Douglas Kaja mena anini ake Eri Gilbert Masengeri na mũndũ gwĩtwo Eliud Langat nĩ makorirwo makiumĩra makĩaria na andĩki a mohoro me hamwe na maobitha a IPOA na makiuga atĩ riboti ĩrĩa makoretwo makĩamũkĩra nĩ atĩ Albert nĩwe wĩkoretwo akĩũraga no mathaa maiganona thutha ũcio rũgano rũgĩcenjia kaimana na gwĩtuĩka atĩ Albert akuĩrĩire moko-inĩ ma borithi. Na kwĩna ndeto nyingĩ mũno ciandĩkĩtwo ciĩgiĩ maũndũ marĩa manakorwo makĩhithĩrĩrwo he rũgano rũngĩ rwĩgiĩ gĩcagi gĩkĩ kũrĩ mwena wa Mukuru na gũkũ ririkane mwaka mũhĩtũku mwaka wa 2024 kwĩna mĩĩrĩ yakoretwo ĩkĩoneka ya airĩtu mĩĩrĩ ĩtandatũ na mĩĩrĩ ĩno ĩtandatũ yakoretwo ĩkĩrĩtwo makonia negative thĩinĩ wa Kwale ĩmwe yakoretwo ĩtiganĩirio na gwatuĩka atĩ thutha wa ũthuthuria ũkĩoneka nginya icunjĩ ingĩ cia mĩĩrĩ ya andũ na aya othe marĩ airĩtu kana atumia gatagatĩ ka mĩaka 14 na nginya mĩaka 30 na thutha ũcio nĩ gwakorirwo kĩnyitwo mũthuri ũmwe wa mĩaka 33 wĩtagwo Halisia na nyitirwo na kiumbura atĩ nĩ akoretwo akĩũraga andũ aingĩ mũno atumia oragĩte 42 na akauga atĩ ona ũmwe wao arĩ mũtumia wake. Halisia nĩ akorirwo agĩikio kana akorirwo akĩhingĩrwo borithi ĩmwe gũkũ thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi na thutha ũcio agĩkorwo akĩũra kuma moko-inĩ ma borithi na nginya mũthenya wa ũmũthĩ Halisia ndarĩ onekana. Na gũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ rũhonge rwa Kenya National Commission on Human Rights rũrauga atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ikuũ 61
na andå makorwo mathitangätwo andå 361 nio mathitangätwo kwina andå makoretwo magäikio ngono hatarä gä tå mi andå 627 na angä matoikaine kå rä a mathire andå 74 na angä makorwo magäikio ngono na gå twarwo thigoti-inä makorwo magä twarwo magoti-inä nä thirikari nä ndå wakorwo makä å kä rä ra thirikari andå 1376 na kå rerekana atä mä rä ä yo ä kinyagio city mochari kana thä inä wa mochari gå kå Nairobi wona yakinyio kumana na mirurungano ndĩtindanagĩrwo mũno tondũ kũrĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku wa 2024 kwĩna mĩrĩ 247 kinyirio thĩinĩ wa city mochari gũkũ Nairobi na kũragĩtuĩka atĩ harĩ mĩrĩ yo 247 mĩrĩ 115 nĩ yakorirwo ĩkĩandĩkithio atĩ nĩ mĩrĩ ĩtoĩkaine na nginya mũthenya wa ũmũthĩ hena mĩrĩ 60 ĩtarĩ yona ene ĩrĩ o kũrĩa mochari Jumatatũ hĩtũku minister wa ũgitĩri nĩ mũndũ gwĩtwo Murkomen Kipchumba Murkomen nĩ akorirwo akiuga atĩ borithi nĩ marutĩte wĩra mwega mũno no ririkane ũũ nĩ thutha wa andũ 11 gũkorwo moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo na maithori maingĩ mũno matũraga mathiũrũrũkaga mochari igĩtiganĩte magĩetha andũ ao na kũrĩ mwena wa Juja ririkane thĩinĩ wa Juja police station kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Sabasaba he borithi makorirwo makĩoneka magĩkururia mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ ahũrĩtwo rithathi akahũrĩrwo rithathi o kũrĩa barabara agacoka agakururio ta ngonia ya tĩri agatwarwo nginya borithi thĩinĩ na kũringana na obithaa ũmwe ũtarenda gũkorwo akĩgwetwo wa DCI kana thĩinĩ wa DCI headquarters arauga atĩ obithaa o wothe wa borithi angĩonekana cira kana angĩonekana ena mahĩtia makorwo arathĩte mũndũ kana ahũrĩte mũndũ rithathi na agakua na akorwo agĩtwarwo igoti-inĩ anene ake othe no kũũra moraga makamũrĩra makamũtiganĩria Shanik Obiege ũyũ nĩ mwanake wa mĩaka 21 ahũrirwo rithathi ya hakuhĩ nĩ borithi kũrĩa mwena wa Gĩtengera kũrĩ tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku na gĩkorwo agĩkua hau no kũrĩa thĩinĩ wa city mochari kũrĩa mwĩrĩ wake wacokire gũtwarwo riboti ya mũrĩkwo yarorwo gwetwĩka atĩ mũndũ gwĩtwo Obiege akuire kumana na mũtino wa barabara na kũringana na ithe wĩtagwo George Obiege makorirwo makĩrwo nĩ rũhonge rwa borithi kana makorirwo makĩrwo nĩ maobithaa a borithi moe mwĩrĩ mathi magathike na matikorie kĩũria ona kĩrĩkũ na kũringana na video yakoretwo ĩkĩoneka thĩinĩ wa live stream kana yonekaga mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria mũndũ gwĩtwo Shakil onire kana onekire akiuga mũthigari ũrĩa wakoretwo aratha mũrata wake mũrata wĩtagwo Charles Owino na thutha ũcio nĩguo mũndũ gwĩtwo Shakil acokire gũkorwo agĩteng'erio kana akĩhĩtwo nĩ borithi na akĩhũrwo rithathi na agĩkua hau na gatagatĩ ka mweri wa June na September mwaka mũhĩtũku mĩrĩ 94 nĩ kũragĩtuĩka atĩ yakoretwo ĩna nguraro cia rithathi nĩ yandĩkithirio na itũmi ingĩ itarĩ cia kũragwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi thĩinĩ wa city mochari na kũragĩtuĩka atĩ gũkinyithia ndagĩka ĩno rĩu kaunti ya Nairobi nĩ retha marũa kana watho kuma kũrĩ igoti nĩgetha ĩtĩkĩrio gũkorwo ĩgĩthika mĩrĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ene kũrĩa city mochari nĩ kũragĩtuĩka atĩ kũringana na mũruti wĩra ũmwe ũtarenda kwĩgweta thĩinĩ wa city mochari atĩ gaka nĩ gacĩra ga gũteanĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrĩ ĩyo kana kũhitha ũira atĩ mĩrĩ ĩyo yoragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi kũragĩtuĩka atĩ kwĩna ikundi ithondeketwo ikundi cia maobithaa a borithi arĩa matakoragwo rungu rwa borithi aya a kawaida na wĩra wao nĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani hĩndĩ ciothe na kũragĩtuĩka atĩ aya othe matikoragwo makĩoya mawatho kuma kũrĩ anene ao nĩo OCPDs ũndũ ũmwe na OCS o makoragwo makĩoya mawatho kana makoragwo makĩamũkĩra mawatho kuma kũrĩ Vigilance House na aya nĩo monekaga mena ngari itarĩ na namba makoneka mehumbĩte maitho na wĩra wao nĩ kũng'ethanĩra na arũrũngani na kũragĩtuĩka atĩ aya matikoragwo makĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ ona ũhoro wĩgiĩ mĩcinga ya kĩrĩu makorwo makĩhũra rithathi na makahũra rithathi arĩa marakorwo makĩoneka makĩrũrũngana ĩyo nĩ ngathĩti ya Standard reke tuwe ngathĩti ya The Daily Nation ngathĩti ya The Daily Nation kũrĩ tarĩki 16 mweri wa June mwaka mũhĩtũku nĩ mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩ tarĩki 16 mweri wa June nĩ mwaka ũyũ tũrĩ DIG mũndũ gwĩtwo Eliud Lagat nĩ akorirwo agĩtana mũcemanio gwake wabici kũrĩa Vigilance House na akĩmenyithia maobithaa a ngathĩ cia igũrũ arĩa marĩ rungu rwake atĩ nĩ agũkorwo akĩeheria thĩinĩ wa wĩra wake o thikũ nini nĩgetha etĩkĩrie ũthuthuria ũkorwo gĩkwo no korwo ũkĩonania kana hihi we ena mahĩtia thĩinĩ wa gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo Albert Ojwang thikũ nĩ 18 thutha ũyũ mũndũ gwĩtwo Eliud Lagat mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo agĩcoka thĩinĩ wa wĩra wake
na ndeto na ikiretwo mukode na mundu gwetwo Douglas Kaja munene wake akiuga ati mundu gwetwo Lagat ni onekete ndari na mahitia kandara kuruhanio ona njira oneriko agikuine kia mundu gwetwo Ojwang mathaa manini tu mbere ya mundu gwetwo Lagat gukoro akieheria thiini wa wira wake muthenya ucio ekarirwo akieheria tariki 16 mweri wa June ririkana mundu gwetwo CS wa ogiteri mundu gwetwo Kipchumba Murkomen ni akoretwo akirugama na akaria na andiki a mohoro kana nyumba cia mohoro na kauga ati mundu gwetwo Lagat ndangieheria thiini wa wira wake akiuga ati Lagat ona ari wa fishi ndagithoga kana ndagikorwo agithoga shira kana uthuthuria uria wakoragwo ugithie na mbere ogano ndikitwo thiini wa gatheti ya The Daily Nation horo wigi mundu gwetwo Eliud Lagat gukorwo agicoka thiini wa wira wake muthenya wa umuthi Bora turikina rugano rwa harwegi muigana wa shiringi bilioni 1.5 ciakoretwo ikiywo kuma bengi ya Equity Bank Walekete thiini wa gatheti ya The Daily Nation karatathi gaka kabere rugatamburukitwo ratathi twena kuu thiini na kuri tariki 11 mweri wa gatandatu mwaka muhituku ucio ni mwaka muhituku kana mwaka mugima muhituku maofitha eri hena umwe uretwo Inspector Boniface Maina wa Kamau mena Sergeant Josiah Geshofi aya ni makorirwo magikinyia wabici cia Equity Bank nyumba-ini ya Britam Towers goko Nairobi mwena wa Upper Hill na makoretwo magitwo tondu ni kwari na ndeto ati he handu haroneka mbia irathie itakumenyekana kuria irauma kana kumenyekana irorete kuri mundu uriko munene wa uhoro wigie ugitiri thiini wa bengi ino ya Equity Bank etagwo Kevin Mwangi wakoretwo kihura riboti na nikio Inspector mundu gwitwo Inspector Boniface Maina wa Kamau mena Sergeant Josiah Geshofi makoretwo magikinyia na aya eri makorwo thiini wa ruhonge rwa kurwa na uici wa besha muno thiini wa bengi ruhonge rwetagwo the Banking Fraud Investigation Unit kana BFIU na makiambika uthuthuria uhoro wigie transactions kana gucenjania kwa besha transactions mirongo ina na mugwanja cia muigana wa shiringi bilioni 1 milioni 545 shiringi ngiri 553 na shiringi 374 1.5 billion Kenya shillings kuragetweka ati oyo oici wa besha ici wahanikite muthenya ucio wari na hau mbere ruhogero rwa BFIU rukoragwo rungu rwa DCI na mwaka umwe thutha uyu rukoragitweka ati Boniface Maina uyu ofitha umwe wale makoretwo magithuthuria ndeto ino kuragitweka ati runia horetwo transfer akarutwo thiini wa ruhogero rwa BFIU agatwarwo ruhogero rwa DCI akarutwo goko Nairobi agatwarwo kure mwena wa Baragoi ni andikire ruhogero borithi marwa kiuga ati uhoro wigie kuhorwo transfer gwake niondo uraumana no horo atene akoretwo agika uthuthuria na kwina andu anene muno kana mena uge munene muno thiini wa thirikari maragaria kuhotomia uthuthuria uyu nigetha mahonokie mutumia umwe uretwo Ruth Muthoni wa Kamau na kuragitweka ati Ruth Muthoni wa Kamau ni akorirwo agikia muhuko thiini wa uici ucio wa mbeca icio shiringi milioni 800 nake mundu gwetwo Ruth Muthoni wa Kamau aririo ni gatheti ino ya The Daily Nation arakorirwo akiuga ati ndari na riboti ya kuhe gatheti ino tondu we tuno mwikoirwo umwe hari kwirwo agi makiria ya 200 akauga ati ciro ye wekore igoti-ini na tondu wekore igoti-ini ndagokorwo akiuga undu wigie cira ucio kuragitweka ati kwetukira kambuni ciake igire imwe etagwo Goodman's Fresh Limited na getagwo Blue Ken Fresh Limited na akorirwo akiamukira muigana wa shiringi milioni 105 thiini wa kambuni icio ciere na mbeca icio ingi cire iguru aikorwo akiamukira imwe cire kashi undu mwena kwetukira account imwe ciake cia bengi Muthoni ni ugite ati ni akoretwo kinyitwo migwate na akorirwo akinyitwo migwate kuri mwaka wa 2024 na akorirwo akinyitwo migwate kuringana na ritana kana kuringana na watho waheanitwo no obitha uyu uretwo Boniface Maina nigetha akorwo agithuthurio onagana wandikitwo thiini wa gatheti ino ya The Daily Nation na macio ni mamwe tuma maria makire thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi niguo kuri Nyabego hena baya Homelink mabati rakoda kwira mena mafati magikiro kia iguru makoro magikohe warrant kana warrant ya miaka 15 mena mafati maige mono corrugated box profile V-tile prime tile na canopy sheet na maya mothe moneka kore kwa Homelink mabati mao kamena gauge 30 gauge 28 na gauge 26 makohe warrant ya miaka 15 na wana wagura mafati makorehe oginya haria ori the wa mathaa 48 48 mena kigomano kinene mono gia taramu akugita nyumba yakorwo tariki 18 kuria kiganda-ini kiao kiria kieru barabara-ini ya Viken wona wenda mafati kuma kuri kambuni ya Homelink mabati hora namba 0794 800 000 079